Thothaiti ici kuma kaunti-ini ya Kiambu niitetetie thirikari nikiri irauga nigukorwo ikigathika mitaratara ya watho iria cibatie kurumirira itekumeciria oro undu umwe na magoti maingi na ma iguru maria makoretwo makiriha na kuona thothaiti nyingi kaunti-ini ino ni cia arimi matongoretio ni thothaiti ya GDC ni moritie thirikari kwaga kuiganania thothaiti cia arimi na cia matauni-ini kuona arimi makoragwo mehokete urimi no ti mishara. Classifyaga hamwe na rural circles na urban circles. Urban circles iri becia umonaga through the check-off system. No rural circles tuonaga kuri arimi na arimi nimako na problems nyingi muno nikuya na outbreak ya mirimu toda kwa happenete horo wa kiria foot and mouth mirimu ndio kaga yakora kiria animals koguo mundu cio atukwala liragana ng'ombe ori tari na income. Thengia wa moritu ma COVID-19 maria mahutiria Kenya ingi na njira nene kwambatira kwa garama ya muturire ni thina ungi maugite umahutitie na njira nene. Ya 2021 cash flow ni ratwikire affected ni ra decrease kana iraikuruka kiu ni kionereria kuonania atiriri mundu uyu mukenya ndarahota gukora na ciringi iratigara koguo ni ara consume a lot undu ucio ni uroneka makiaria hindi ya mucemanio wao wa oro mwaka maugite mwaka muthiru uheani wa ngombo thothaiti-ini ino ni urambatirite na gikiro kinene guku faita yao ikiambatira. Za kuona kwamba biashara ya kupatiana maloni ilipanda kwa kiasi kubwa sana, sababu iliweza kupanda kutoka 2.3 million billions loans to members mpaka 3 billion. Hiyo ni ukuaji mkubwa sana wa zaidi ya 800 million. Kwa hivyo ni kuonyesha despite COVID watu waliweza kuadjust. Riu thothaiti ici ni ciuritie thirikari kunyihanyihia marihi ma magoti maria marihaga kuona nio makoragwo magikinyira namba nene ya Kenya na makiria ya gikiro gia thi. Mbeca iria turahuthira through the tax na no wega gukuriha igoti ni kuona kindu kimwe ni ta mara duplicate ni kuona kindu kiu ni kiratwika duplicated the same customer uria wa murenga interest on loan ningi agethi haria gwika that withdraw of that loan, then there is that exercise duty arariha, so that double taxation ukona ina gathina. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregarira kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.